Residents to the Kenyans. Kwa guhoro wa 920 eyo ni ukora na tutingitikira ona mundu akuruta ko 920. Maya nimo mateta ma Eene mugunda wa Tassia guku Nairobi magitetia thirikari kumana na ciringi 920 iria maretio mundu cia guthondeka barabara mbere ya mamukirite taitu iria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta aheanire mwena wa Eastlands guku Nairobi. Hamwe na uguo aikaria ni meritwo mongerere ciringi 30 cia kuriha wakiri mbeca ici ciothe cigitanywo kuma mihuko-ini yao undu uria riu mareganite naguo makiuga ni igutha inene kurio. Ndigo ya maratwitia mbeca cia barabara niki tukaigwa nginya ni mandikirwo marwa matikae guturihia bara matuhe taitu nginya riu matire maratuhe taitu no gututhiurukia magitwitikiragira fees tutaramenya ni cia ki. Hindi ya uheani wa taitu ici mutongoria wa bururi ni augire thirikari ni kwambika waki wa barabara ciothe mucii wa Nairobi na riu makarigwo mbeca ici ciothe maretio cia guthondeka barabara iriku. Na ndipo tukitoka hapa leo tukiungana pamoja na county government na wengine tunaona na tunaenda kuanzisha muradi wa barabara za Nairobi. Gavana wito Sonko ari hau onake akiuga ni ago supervise na akiuga ni free. Kwa uhoro wa 920 tutioe. Hii wameweka makosa. Hiyo inatakana waangalie waone vizuri. Mateta maya mokite kahinda kanini thutha wa ikari a mwena wa Soweto kurungana muthenya wa ira makiregana na gwitio ciringi 30 cia uheani wa taito ici. Nayo kamiti ya bunge igie migunda nirekereirie riboti yayo thutha wa kurikia uthuthuria wa mugunda wa Afrison Import Limited mwena wa Ruaraka Nairobi uria wikuagirwo warihirwo na njira ya ngungo na gucungiriria thirikari gute ciringi bilioni 1.5. Kuringana na riboti ino muikariri giti wa kamiti ya kuramata migunda bururi-ini Mohamed Swazuri na makamishina ake makuithio mutharaba wa kwendikithia kambuni iyo irihwo na mbeca cia muingi mugaru na watho na mitaratara. Riboti ino ni uritie ruhonge rwa uthuthuria rwambiririe guthuthuria Swazuri na aruna ake ni kwaga kugitira indo cia muingi. Riboti ino ni ongereire kuga kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ni yagondereire wira-ini wayo na gucungiriria bururi gute ciringi bilioni 1.5. Riboti ino irikitie na kuga thutha wa uthuthuria mundu uria ukunyitikana na mahitia agereirwo ni guthitangwo igoti-ini. Ona thengia ya gukorwo ene migunde no ni makorirwo makiamukira kiraniro ya gukorwo makiamukira taito ici hatari na kihinga o giothe. Riu ni kugite na kirigana kihinga kinene kumirira mbeca ici maretio ciringi 950 iria citaramenyeka ni ciake. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.